Nitwacokereria na no thie na mbere gutwareria kuroga mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya, kana utume ndumiriri nguhi kuhitukira 2112 twegithiaga na mbere ngoro ngimurika mamwe mama woni maku kana imwe cia ndumiriri ciaku. Aikari a Rwamburi mwena wa Ndeia thiini wa kaunti ya Kiambu maya gucoka mitangiko-ini ya guthie gwetha motu kana guthie gwetha mai ng'endo ndaya thutha wa bobo ya mairia marahuthagira gukuo ni mwene kandarathi uria urarikitie kwerekanite ati mwene kandarathi uyu ndara atacokitie ikinya riri thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kwaga kumuriha mbeca ciake. Wanjiko na riboti ino makiria. Utuku wa gukia umuthi niguo mwene kandarathi uyu akuire bobo iyo ya mai mwena wa Rwamburi gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu, gukirikana ati thirikari ya kaunti ino iri na thiri wake wa makiria ma ciringi 360 iria citarihitwo kwa ihinda iraya. Ni kumana na ugwa aikari a Rwamburi maumururukire kiroko kia umuthi kumenereria giko giki, makiuga maracokio mitangiko-ini ya hau kabere kugira mai ng'endo cia kuraya makihuthira bunda o nginyagia imwe cigakwira barabara-ini. Na ni tukorete maithe maitu makiuraga ndigiri nyingi nundu wa karima kehaga getagwo kandutura. Uguo maithe maitu na macucu maitu maturite na thina wa mai, na riria mundu umwe eciria akihucaria sponsors aguka kwenja mai maya tugicokeria Ngai ngatho. Ndeia ni kimwe gia icigo iria nyumu kaunti-ini ya Kiambu na wagi wa mai ti undu mugeni kuri aikari guku. Wiki ati wethe ndigiri igathie gutahira mai yakuria ciringi 300, whereas mai mabati gukorwo gwaku kihinguri mwisho wa muri ukiathame mita umurihe. Aria matari na uhoti wa kuriha ndigiri magurire mai makiuga marihuthikaga kuhuthira mai ma ndemu cia mai ma kurima. Guoya munene ari ugwati urio makurire maitho wa uhotekeku wa gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na mai ma giko. Uhoro wa gwikira mai maya ndawa twikire tuhuthire ti ndawa ira ya gutiriti mai nigetha matigakwo affect, ni mai ma guthengia tiri ukarika, na mai maya ni hatari muno tondu ruo na kinya typhoid na mirimu ya nda ni tukoretwo tukirwara ni undu wa kuhuthagira mai maya. Aikari a guku riu ni makaire thirikari ya kaunti ya Kiambu kugerera Governor James Nyoro kuingirira na ihenya ota uria kuhoteka niguo macokerio bobo iyo, guku makiuga ati atongoria guthurwo mwena ucio matikinyirikaga. Cio tikwari tawa twamuona kuma tamu twamuona kuma yothe yatire kuma ona gitiri I think alienda tu turakirigwo atiriri maundu maya magagithira tondu thaa ici ri oratiga mai ora bobo ni kuwe. Riu turahoya ri thirikari ituteithie, county government ituteithie ingirire yone thina niki na bobo ecokio. Ona kuhana uguo minister wa mai kaunti-ini ya Kiambu David kuriugite ndeto ino ni iratangikirwo na kihonia ni gigukorwo gikionekana, no agakuruhania thina uyu na uritu uria ugomeire thirikari ya kaunti ya Kiambu thutha wa thirikari nene gukorwo itarekereirie mbeca kuri thirikari cia kaunti kwa ihinda ria mieri 3. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko. Mwari wa Wanjiko ni undu wa riboti ureke riu tumurike riboti ya kieha. Muruto wa kirathi gia form 2 thukuru-ini wa secondary wa Mukwirero kaunti-ini ya Nyamira nikitio ngono thutha igeria ria gutema munini wa murutani munene wa thukuru ucio guthata. Ndeto ino yukite riri muthenya wa ira muruto wa thukuru wa imwana wa Kisii aratheciria arutani kuria kinyiro igoti-ini na guthitangwo na mahitia ma kwenda kuraga. Wanjiro wa Foro na riboti ino makiria. Muthenya umwe tu thutha wa muruto wa thukuru wa anake wa Kisii guthecanga arimu eri, umuthi muruto ungi thukuru-ini wa anake wa Mukwirero ni ikirio ngono thutha wa igeria riake ria gutemanga munini wa murutani munene guthata. Kurerikana muruto uyu honekanire akinora banga ni arutani a thukuru uyu kuria acokire kuhithukira wabici ya munini wa murutani munene na kugeria kumutemanga, no ahonokio ni arutani angi na gwitirwo maabitha a ugitiri.
nake muruto wa thukuru ya imwana ya Kisii na uria urathecangire arimu eri muthinyo wa ira ni akinyirwo igoti-ini ria Kisii na thitangirwo na mahitia ma kwenda kuragana kuria areganire na thitango ici. Mucirithania Steve Onjoro agiathana muruto uyu atware rumande etereire cira uyu gugathikiririo tariki 27 mweri uyu. Not guilty is entered on both counts. The accused person is granted a bond of 100,000 with a surety or a cash bail of 50,000. The accused to be remanded at Manga Children Remand Home. We'll mention the matter on 27th of January for pre-trial. Arutani aria maraguraririo ni muruto uyu no marathie na mbere na kwamukira urigitani. Maya mokete uriri thiku nini tu thutha wa kimwana kimwe kaunti-ini ya Meru gwitua ati ni munyite migwate mbere ya maabitha ruhonge rwa DCI macokete kuhithuria wara wake. Kiumia githiru nakio kimwana kingi kia university ni kirigite gutharikira na kuraga andu 5 a family yake mwena wa Karura kaunti-ini ya Kiambu. Riu ciiko ici cia magigira tabanio ni imwana cia thukuru igitiga ciuria nyingi cia ni maundu mariku magikorwo marekaga riria thukuru irari hinge maria maracungiriria ogutabania ciiko ta ici. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru Waforo. Reke tumurike riboti gioro ya kiha na family ya James Kinyanjui umwe wa andu 5 aria moragirwo na njira ya unyamu mwena wa Karura kaunti-ini ya Kiambu ni urete thirikari gutira kihoto kiao nikionekana maretio hindi ya mathiko ma Kinyanjui gaburi-ini cia Gabete thiini wa kaunti ya Kiambu. Ningi maugite Kinyanjui ni mundu urereraga na araikaraga muturire wa thi na gikuo giake gutiga mutumia wake hamwe na ciana ciake na thina muingi kuona matirari no hotire umakiuria thirikari itekire kumateithiriria. Family yake mutumia wake ena twana tunini muno, very young, twana twiri tunini na twana tu riu twatigirwo jukumu ya mutumia ucio na nyaciara we ambao utari na hinya ni murigo munene muno we mbere ya mutumia ucio wa Kinyanjui na nyina, tondu riu ona mutumia wa Kinyanjui arigwa ugithi nako tondu athi kwa nyaciara kuria Kinangobu ndari ni kanyumba ka rumu imwe ya ukombora na family hamwe na family yake. No twenda thirikari itigirire undu uyu no aguoria biu na umumenyeke na nigetha thutha-ini tukione mwana witu ndanorera uguo ni kwina undu thirikari yeka ni tondu wa ciana ici ciatigwo na ni tondu wa mutumia wake mujane na kihoto ithuĩ ikari a mukongi mwena wa Kinangobu tungiuria tu kihoto gikike tondu wa mbere nyina wa Kinyanjui ndai na hinya wa guthi gwetha wakiri wa guthi gwetha kuria ihoto cia andu ciethagwo otiga tu at the mercy ya thirikari oria thirikari ikura niguo kwagiriire ithuĩ ta aikari a Kinangobu kana aikari a mukongi haria nyina wa Kinyanjui aikaraga niguo tungienda na tuone kihoto kiu ni gia kinyanira na tuone ko na undu thirikari ingituteithiriria na ari mutumia uyu arutwo kanyumba-ini kau agie na handu angihota gwita hake. Toi kiuga arokihuruka uhoro na kuri family yake magithie na mbere wikigia na umiriru wa ngoro na kwa hinda riri ntukorwo tugiikiria oro ringi ndakorwo ngikimurika imwe cia ndumiriri ciaku no reke twambe twikire ntugucokereria na ndumiriri ciaku undumwe na mohoro mangi maria tukumathire. NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitweteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi
na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nito invested facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigaciru ona kugacirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College ni turakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Kuma riũa rĩkĩratha tukarora Kirinyaga tugathathaiya nyene ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanĩra njũng'wa na atongoria tukarunga ndeto cararuku iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa uga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tugakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tukeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tukagwa kĩharo tukevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku kwĩhitha tucemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtagwo gĩcua kĩrĩu kuma county ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Ezakiegei mothe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga nĩũguo waga kanua oguo ũrakiti magegwanga magathi makienyenyaga makienyenyaga nĩ kũmaka nĩ kiti mofaya nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona agigucokeria gatho thank you nisia kidaucokeria kiuria ni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanĩra na hustle yangu uyu ni wa kurangira uyu wĩra wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thĩinĩ wa Kameme TV ukiegekwo nĩ njamba ici cia mĩnyonyo. Nitwacokereria tutanamurika ciĩgiĩ ũtetire Kenya be murike imwe cia ndũmĩrĩri ciaku thĩinĩ wa nenda citũ cia kĩrĩu. Mũndũ gwĩtwo Kate Wanji agĩtũma ndũmĩrĩri yake na kĩũria agĩkĩũria nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere na ciana citũ na mũno arĩa maragĩcokereria mathukuru. Aya mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi ndũnagĩtwĩrora ũkĩrĩkũ nake mũndũ gũgĩtwo Kamau Kanyi wa Soko Huru agĩkiuga kaunti cia hara ciero irihe arigitani megũkorwo makĩmariha na mbeca irĩkũ. Kĩu nĩ kĩũria oro kĩngĩ. Jim na Jay kuma kũrĩ mwena wa Gatundu South agĩkiuga makĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ ngatho. Princess Nita wa Ngũtho kuma kũrĩ mwena wa Keno nake kiuga kĩrĩ mĩtambo-inĩ na wa Mũthia Maureen Gafae kuma kũrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Reke rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti na mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed rĩu nĩhĩtĩte gũtongoria gĩkundi kĩa mũingĩ kũrutũra IEBC wabici-inĩ gũkũ akiuga
ni maregete gutwarithia na mbere mihango ya guthurima thairi iria manengerirwo cia BBI. Mireno ya Junet ukieterere mawoni ngurani mathiete na mbere kwiyumiria megemene na riboti ino ya BBI gukwamwe atongoria makiuga ino ni thabari mataratiganiria. Kanio IEBC yamukirire thairi milioni 4.4 mweri muhituku kuma kuri kamiti ya mwanya iriratongoria mihango yo kinyaniria wa mendekithia ma riboti ya BBI. Mweri oroyo wa Dithemba IEBC ni ashokire kiamukira shiringi milioni 93 cia kumateithiriria hari mihango ya guthurima thairi cino riu kuringana na mubunge wa Sunai Junet Mohamed noria nowe umwe wa ikariri gete kamiti ya mwanya yo kinyaniria wa BBI. IEBC ndere na mituke ya kurekereria wira uyu. Bado hatujachoka. Tunajua vile tulitoa wakina Isaka Hassan kwa ofisi. Kama wanataka wafate hiyo barabara watuambie. Mapema tumalizane na hawa. Na vijana wako hapa. Vijana mko tayari? Muko tayari? Junet agikuwa kohota gukorwo na karata karugurwa metha IEBC irageria guthaka gukwa kihinyiriria mamoneirio ro haraya na no mwaka marekereria wira uyu gwikinyiria tariki iria maheanite. Wanataka pesa, wanataka network, wanataka sijui nini. Mimi naona hii is a form of sabotage ya kusabotage BBI. Wakati walikuwa wanaangalia signatures za Ukuru Aukot, network walitoa wapi? Junet akihita agikorwa IEBC matikurekereria wira uyu ni hinya utauria kuhoteka ni megutashukia ikinya ria kumarutura kuma wafishini. Kama itapita tarehe 30 wajue ya kwamba tumejipanga na tunajua vitu vile tunavyojua na watatoka kwa hiyo ofisi bila hawa kupenda. Chebukati, kama umeingia kwa kikundi kingine enda simama Bungoma kama governor ama senator. Pana sumbua sisi hapa Nairobi. Mwena-ini wake mutongoria wa ODM Raila Odinga ni athire na mbere kuhurira ndebe riboti ino ya BBI guku agitetera mamwe ma mendekithia ma riboti ino akiuga ni meguka na moguni maingi kuri bururi. What we are proposing is a solution to an existing problem, and we want Kenyan people to understand it properly. Mutongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri Amos Kĩmunya na Kĩakĩari arĩ wabici-inĩ cia Jubilee nĩaugĩte atongoria Mount Kenya nĩ meharĩirie kwambĩka kambĩini cia kũhũrĩra riboti ĩno ndebe na gũtigĩrĩra nĩ yanyitwo mbaru na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. And then we'll be receiving the BBI within Parliament, so we're also preparing for that, and we started engaging with the members of Parliament from the different regions. We had over the weekend members of Parliament from the Mount Kenya region. Kumarĩrĩria riboti ĩno ya BBI yarekereirio gũkoretwo na mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria, nao mũtongoria akoretwo akĩheana woni wake kũringana na mwena wake ũteti ũrĩa aranyita mbaru. Ngĩribotera Kameme TV. Nakĩo kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩanĩrĩire matigakorwo na hũranĩri iturwa thĩinĩ wa ithurano nini mwena wa Machakos, Matungu o ũndũ ũmwe na Kabuchai. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee Raphael kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju norekereirie ndeto ĩno gũkũ akiuga atĩ kĩama kĩu nĩ kĩrĩ na ngwatanĩro njega na ciama cia ODM, Wiper o ũndũ ũmwe na ANC na ciama ingĩ iria iranyita mbaru BBI na ũguo makaheana kanya kũrĩ ciama icio. The party decision is not to participate in by-elections that are occasioned by the unfortunate deaths in Parliament of Senator for Machakos, Parliamentary seat of Matungu, and that of Kabuchai. We are currently enjoying a period of constructive engagement with the Wiper Party, ODM, and ANC, and other parties, especially in the building of Bridges Initiative, as is obvious for all Kenyans to see. I didn't mention Ford Kenya as well. It is the decision of the Jubilee Party that, given the bigger picture of bringing this country together through the BBI avenue, ceding ground to the NASA parties in this instance is essential
to ensuring that we do not open unnecessary arenas for conflict with our very able partners in the BBI. As for Nairobi seat of governor, we are on standby mode as the matter plays out in the High Court and the Nairobi County Assembly. Tutigane no teti tutaburuke nginyagia mwena wa gicua-ini na kuri na kiriga kegie mitino irekoretwo ikimira kiringiro-ini gia feri mwena wa Likoni kaunti ya Mombasa thutha wa mitino egere kuhanika umuthi umwe gukuruhania rori. Mitino eno iria yukite thiko ithatu tu thutha wa bathi ya agendi kugwa iria-ini na gutiga ciuria nyingi cia kana kiringiro giki ni gitumiro kiogwati. Ndegwa wa Gathungu ni mwandiki witu wa Mohoro kuma mwena ucio na riboti ino makiria. Kurokire muhatikano munene wa andu na ngari kiringiro-ini kia feri mwena wa Likoni kaunti ya Mombasa riria rori ya ukui wa mirigo itofokereire iria-ini ria Indian Ocean. Ndereba wa rori ino Hassan Shaban agitariria uria mutino uyu uhanikire. Na mathaa manini tu thutha wa rori ino kuhonokio ni kugeire na mutino ungi uria ukuruhanirie ngari ya kambuni ya ugiteri ya SGA muthemba wa pickup. Ngari ino igweire mbere ya kuingira thiini wa feri na kwa munyaka gutire mundu ugurarire. Kwa sababu kwa ule muda wa lile tukio, sababu kama ingekuwa ni tukio kwamba gari mfano imefeli breki au imefanyaje, hata mimi nisingetoka. Sababu gari ilikwenda ikasimama, kusimama mimi nikatelemka nikamfuata dereva, gari haiwezi kwenda tena mbele wala kwenda nyuma, imekita pale kwenye ule mlango. Kwa hiyo usiondoe gari. Kwa hiyo katika harakati za kutafuta masuala ya kamba na nini, ile feri ikawa inasogea sasa taratibu. Kisogea gari inafuata. Paka ikazibwa na maji. Mitino ino yukite thiku inya tu thutha wa bathi ya ukui wa agendi gutofokerera ho haha muthia-ini wa kiumia githiru kuria undu uyu tumurite hahu gatagati-ini ka huthiri ya kiringiro giki kia feri kia Likoni ni undu wa kuongerereka kwa mitino. Forward in future to having barriers, and in this case the ideal barriers that will help us are the rising bollards, which marks the extent or safe crossing point. Kurumirira u murugamiriri munene wa uramati wa motungata ma feri guku bururi-ini Bakari Goa augite mitino ino icungireirio ni utenderu wa barabara kiringiro-ini giki. Na kuona ino ti mitino ya mbere kiringiro-ini giki, aikari a gicua-ini mari na witikio wa kuonania he bata gukorwo gugitabanio igongona ria thinjo kuringana na unduire wa andu aria kihumo kiao ni mwena wa gicua-ini, makiuga ino noyo njira ingihorohia maroho kiringiro-ini giki. Kulingana na hizi ajali zinavyotokea hapa, tulipokuja kutai karine za mababu zetu tulikuwa huku upande wa huku kichinjwa mbuzi 2 na ng'ombe 1 na kule pia ubavu wa kule. Hizi ajali zilikuwa zafanyika, lakini si kama hivi zinavyofanyika sasa. Mimi ningeomba Kenya Ferry wachinje, ushelewa, wachinje hata kama ni ng'ombe ni mbuzi, kila mwaka wachinje, watoe kafara, hizi ajali zitokee, asingetokea hizi ajali. Lakini bila kuchinja, si tumeona hii ya Tanzania, ngojea utamaliza miezi 5 utaona nyingine. Sasa kuna sehemu kama Ferry hapa pia ni makazi ya watu ambao wana mila na desturi zao, na lazima zifuatiliziwe kama wenyewe wanafuatilizia. Sasa swala la kuuliza ni kwamba serikali inajua kwamba kuna mila na desturi. Riu mwihoko munene wa aikari ya kaunti ino ya Mombasa ni ati ruhonge rwa Kenya Ferry Services ni ruguthikiriria kiriro kiao na gutafania igongona ria thinjo kiringiro-ini giki kia feri. Kuma kaunti ya Mombasa ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Thegio Ndegwa, tugithie na mbere onjori tureniria ria fai kaunti ya Kiambu no gukaya marakaya thutha wa kunyamario ni turia nime aria makoretwo makimagithia thayo utuko na muthenya. Onjori acio maugite ekine yacio matikoretwo magicagura kiria maraia amurira mahithukira nduka mahataga kindu giothe toria riboti ino iratariria.
Rĩabai nĩ itũra rĩnini rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na ũrĩa kũrakũra no rĩo ngumo njũru ya kuo ithiĩte na mbere na kũhunja kumana na wĩkinaĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩthegea o kahora. Onjoria mwena ũyũ nĩo matũngĩtwo nĩ ruo rũingĩ kuona nduka ciao ikoretwo igĩtuo mahinda kwa mahinda nĩ ekinaĩ arĩa merĩkanĩte gũkorwo maumĩte itũra-inĩ rĩrĩ, na waganu ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa thitima ciora, na mĩitũ ĩyo ndĩcagũraga amu mahataga kĩndũ gĩothe kĩrĩ nduka-inĩ gũtekũmakania kana nĩ gĩa bata kana ca. Maikaraga me indo no nĩ hinya ũmone gũkũ mũthenya maumagĩra kuma ithaa rĩa thema. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũtumia ũmwe wa nguo ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Diana Wangui, ũrĩa wĩrĩkanĩte nowe ũtumaga nguo taũni-inĩ ĩno, na nduka yake nĩ ĩrĩga gũtuo mũthĩ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku na akĩiywo macini ya gũtuma nguo ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi 25,000, itambaya cia gũtuma nguo na oho nguo ngũrũ atumagĩra customers ake. Kuira indo nyingĩ, macini, ndakuirwo bathi 2, ikuo extension, ona nguo ready made materials ciakwa na cia customer, ona nguo cia andũ, ona cia repair, nginya cia repair. Wangui atũtarĩirie ti rita rĩa mbere ona kana rĩa kerĩ nduka yake gũtuo, akiuga nĩ makoretwo makĩhũra riboti ceceni ya borithi ya Rĩabai, no thutha wa kwandĩkithia gũtirĩ makinya makinyũkagio ma gwethana na ekinaĩ. Mũndũ aragwo wandĩkithie statement, ũkerwo weterere, waheana nginya namba ya thimũ magakiuga mangĩkĩona ũndũ nĩ magũkũhũrĩra thimũ. Mũndũ agĩkiraga ũguo gĩeterere ũkĩigua ũrĩa ũkwĩrwo. Na kuona amwe a ene nguo nĩ makoretwo magĩcigĩra, Wangui atũtarĩirie nĩ akoretwo na ihinda iritũ rĩa kũmaiguithia atĩ nguo ciao nĩ kũiywo ciairwo, ona gũtuĩka kũrĩ mataretĩkania na ũhoro ũcio. Nĩ ndĩrakĩmũtarĩria ngamwĩra nĩ ndairwo, na agĩtuĩka wa kũnjiguĩra rĩ, mũndũ nĩ aretĩkĩra, no rĩu ũrĩa ũngĩigua ndakũiganĩra rĩ, no kũmũrĩha ngũmũrĩha. Gũkinyĩria rĩu augĩte arageria gwĩcokanĩrĩria nĩguo eyũkĩrie rĩngĩ, akiuga nĩguo kũnyihanyihia namba ya andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ kũmwetha gwake mũciĩ makĩenda nguo, akauga acokete nduka-inĩ yake na ihinda rĩrĩ arahũthĩra macini ĩrĩa areigĩire gwake mũciĩ, rĩu akiuga nĩ makinya manene acoketio na thutha nĩ ekinaĩ. Itũra rĩa Rĩabai rĩthiĩte na mbere na gũkũra, na ũrĩa rĩrakũra noguo waganu ũrathiĩ na mbere na kuongerereka, aikari makĩenda kũgacĩrithĩrio ũgitĩri mwena ũyũ na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Rĩabai kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩkĩhoke honge cia ũgitĩri mwena ũcio wa Kiambu nĩ gũgĩka kaũndũ nĩguo gũkĩgitĩra mũingĩ ũcio wa Rĩabai, na kwa ihinda rĩrĩ tũgũikĩria oro rĩngĩ tũgĩcokeria tũkorwo twĩgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa iharo citũ twĩkĩmenye na kũrĩa maũndũ magĩtinda, ndũkae gũthiĩ haraya, tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio.